Gũkorwo o kũu. Wanyita? Ũguo ũrĩa ũkũhota kũgũra nĩ ũrĩa wĩna ũhoti. Good. Limited in supply, demand is high, price goes up. So yarĩ standard njega mũno ya gũthima ũtonga wa bũrũri kana gũthima, gũ quantify value ya kĩndũ, product or service, thĩinĩ wa marketplace. Rĩu thĩna wokĩire haha. Tene during the Industrial Revolution magĩthondeka iganda, na rĩrĩa mathondekaga ĩtagwo civilization era ya mũndũ, nĩ endire gũthondeka structure ya andũ matige gũikara ũrĩa maikara, andũ mathiĩ cukuru, mathome, matuĩke professionals nĩguo ma work in these governments and factories. Magĩthondeka structure ĩyo nĩ magĩ come up na simplified units kana hũtha hũthũ. Ĩĩ, nyamũ hũtha hũthũ cia rĩrĩ cia gũ trade, tondũ gold nayo ndũngĩmĩ break down, ndũngĩkorwo ũgũre gĩkombe kana cai na gold ĩno. Koguo what we'll do, tũkũmĩiga harĩa in the National Treasury, no tũthondeke indo ciĩtagwo, mwaririkana mateni marĩa marĩa marĩ ihoro? Ĩni. Mateni na makoini na maratathi, the fiat currencies as we know, mbeca cia maratathi rĩu ici tũkoragwo Tũhũthagĩra. Ici tũhũthagĩra. So idea yarĩ twathondeka ici rĩ, since nĩ thirikari ĩthondekaga rĩ, ĩgũkorwo tied to the gold. The supply will be tied to gold. Iria megũcaba rĩ, cigũkorwo cikĩgaidwo nĩ nĩ gold ĩrĩa how much menayo. Gold is in the National Treasury, and it was that way for so long, ihinda inene mũno, ũguo nĩguo kwarĩ. But kĩndũ andũ matamenyaga, in 1971, mwaka wa 1971, the rules changed. Maũndũ makĩgarũrũka. President ũrĩa warĩ wa, of course tũkontrolagwo nĩ West, the president warĩ wa rũraya hĩndĩ ĩyo, US, ĩtagwo Richard Nixon, nĩ mahotire kũrutania kana kũ sign off this standard ya fiat ka mbeca cia maratathi, ũguo na ci tied gold. To gold. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu o bũrũri ũcabaga kũringana na ũrĩa mokĩra meciria. O koguo ta rĩu Kenya tũngĩũkĩra twĩcirie gũtirĩ na mbeca. Toguo mareciria, ndĩrona ciringi ya Kenya ĩrorete gũteng'eria ya Uganda, ũguo mareciria. Wokĩra wekora kũndũ gwĩtagwo Zimbabwe, ũgakora ũragũra kabici na ũkagũra kabici na ikũnia rĩa mbeca. You get what I mean? So na hĩndĩ kwarĩ na mbeca nyingĩ mũno bũrũri ũyũ cia circulate hĩndĩ ya nĩ ya campaign ĩrĩkũ? Na ngwĩciria noguo ona magĩcenjia, the idea was to minimize that excess. Ĩ, maũndũ Yes, to start control, tondũ what happened, kĩndũ gĩtagwo inflation. How do we call inflation thĩinĩ wa Nĩ ngũkwĩra atĩa, ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ na igũrũ ndũramachi Good, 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 ciringi good. ĩkaga nĩ basically nĩ ciringi ndĩrĩ na Ĩkaga hinya. value. Ĩĩ, ndĩrĩ na hinya. So what has been happening kuma hĩndĩ ĩyo, this is the time rĩu tũrabundithio this ĩtagwo American Dream na kũrĩa nja, atĩ thiĩ cukuru, go to school, work hard, get a good grade. Ũguo nĩ kuga atĩa? Thiĩ Ũthome. cukuru, ũthome na kĩo, nĩ ũgatuĩka mũndũ wa bata, wandĩkwo Wandĩkwo wĩra wĩra nĩ mwega. thirikari kana nĩ kambuni, ũrute wĩra mĩaka 35 ka 40, ũgĩcĩvagira kĩndũ gĩtagwo retirement pension, atĩ nĩ magakũhe mbeca ciaku wa retire. Kĩũria nĩ gĩkĩ: nĩ moire ciringi yaku 1,000, wanjie kũruta wĩra mĩaka 35 ĩthire, yathirire, nĩ wanjokeria ciringi 1,000 ũmũthĩ nĩ ndaritaya, value ya Ya ngiri ngiri ĩmwe ĩmwe. hĩndĩ ĩrĩa ona nĩ Nĩgakorwo. Ona nĩ ngĩagaire kĩa kana mũgũnda share ũmũthĩ waumagara na ngiri ũrobunja ngiri ũguo thaa ici. Gũtirĩ ũndũ ĩngĩka. Gũtirĩ ũndũ ĩngĩka. Tondũ mbeca ici nĩ ikoretwo igĩ lose value over time. Haya, nĩ twataũkwo rĩu. Ũguo ũguo ngoja rĩu tũnyitanie maũndũ maya rĩu na kĩndũ gĩkĩ tereka rĩu, blockchain, ũrĩa rĩu nĩ njũĩ nĩ mũthemba wa mbeca mwerũ, angĩkorwo ndirahĩtia, kana mũhũthĩrĩre mwerũ wa mbeca. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũraigua kiugo rĩ rĩa mbere kana aiguĩte maita kadhaa na ndarĩ arataũkwo rĩ, rĩrĩa twagweta blockchain technology, tondũ nĩ technology njerũ rĩ, tũrauga atĩa? Good question. Actually, nĩguo ngũkinyie haha he blockchain rĩ, twatigĩra he mbeca cia maratathi. Twauga nĩ kuoka rĩu manji gũthondeka bank accounts na makũhe indo ciĩtagwo kandi, ũkerwo kandi ĩno rĩ ĩna mbeca thĩinĩ wa mĩtwara harĩa ATM na nĩ Ĩkũruta. ĩkũruta maratathi maya. Haya, twathiĩ gwoka in the 90s, internet yoka. Internet yoka rĩ, in the West manji gũthondeka mbeca ciao cia mitandao ici cia nenda-inĩ tũrarĩrĩria, ciĩtagwo PayPal na Western Union. Kenya nĩguo M-Pesa yokĩire. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na M-Pesa yoka rĩ, andũ in the marketplace, ndigwĩciria reception yarĩ njega, tondũ Andũ marĩ na idea ici ciothe, "Eh, icio ndiũĩ nĩ ciana kũ, niĩ ndehera Mbeca mbeca cia ciakwa maratathi iria ndirĩcionaga." njũ-" You get me? Nĩguo. But kĩndũ tũĩ nĩ atĩ andũ arĩa metĩkĩrire kũ embrace technology ĩno kuma tene, kwarĩ andũ metagwo Safaricom dealers na andũ mahingũrire M-Pesa tene, Nĩ mathondekire mateithĩkire. mbeca mũno. Nĩ mekĩrire nyamũ ĩyo yetagwo kuomoka rĩrĩtwa rĩu rĩumire rĩumire hau. Reke Maomokire. Nĩ maomokire tondũ they mati understandire that technology nĩ yamĩkaga sense, ndĩra make sense, nĩ tũgũthoma No nĩ tũgĩthiaga. mageririe. But the truth is, whether nĩ wachuzire kũ embrace technology ĩyo from the beginning kana nĩ wakire ũgĩikara ũkiuga thirikari nĩ megũtwĩra, one way or another, ũmũthĩ Wĩkorete ho. Mũndũ wothe ha lipa na M-Pesa, pochi la biashara, that is the language. So we gũkorwo an early adopter ya technology kana ũtakorwo, one way or another you'll be an early adopter, na nĩ gũthondekagwo mbeca hĩndĩ ĩyo kana nĩ ũrĩkora nĩguo rĩu ũguo nĩguo kũraikarwo, tondũ version ici ciothe twerana rĩ, gũtirĩ ĩrĩa yokire na mũndũ akiuga ndikũhũthĩra ĩno, reke njeterere ĩyo ĩngĩ. Koguo after M-Pesa nĩguo rĩu cryptocurrency cioka in 2009. And when I was talking about value, supply and demand, nĩ ũmũthĩ ndiũĩ ndora ĩ mbeca cigana against the Kenya shilling. Eh, no ngai one that one forty. Tũrorete kĩndũ hau. 140, One- tũrorete ĩ, magana ndiũĩ nĩkũ ĩrorete kũu ĩthiĩte. 140. Something to note, 140 nĩ against Kenya shilling against dollar. Ti kuga dollar nĩ gold atĩ is constant limited in supply, no. No ĩkuo nĩ nyingĩ. Actually, 2020 during COVID, statistics cironania atĩ 40% ya dollar ĩrĩa yothe yana exist yacabirwo hĩndĩ ya COVID. O nĩ macabire mbeca ingĩ. So much money. Ndelaru haha Thika Road ndĩkomaga magĩka maũndũ marĩa mekaga ma gũcaba. Matirahingire kana nĩ Ndelaru ona ngwĩciria macini ciĩ njĩra cikiuma China gũka gũcabithia. Gũcaba Ndiũĩ no mbeca kuga, but how we know nĩ tondũ Kenya shilling ĩno against dollar ĩno ciothe nĩ cia gũcabwo, no ũrĩa ũracaba na ihenya nĩ tũrona tondũ ciringi ĩrathiĩ and it's all about demand supply, tondũ mbeca ici cia maratathi unlimited in supply. No ũĩ nĩ mbeca cigana 1000 Kenya shillings in circulation thaa ici as we Gũtirĩ. speak? Nobody knows. Gũtirĩ. But the truth is, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na, let me call it na gĩthũngũ ĩtagwo intrinsic value, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo na value tiga gũkorwo na andũ me willing gũkĩgũra na mwendia na mũgũri. Nĩ nĩwe ũraneana kĩndũ na nĩ Good. kĩrabatarania. So how limited or scarcity is nĩyo mĩheaga value. So gold ĩna bata ũguo tondũ wa the limited version of it. So ici cira lose value tondũ it's unlimited in supply, nĩ maracaba o Ciĩkuo mũthenya. Na nĩ- Ciĩkuo no icabwo na no mũndũ cirongerereka. angĩenda. Nona na kĩũria nĩguo ngwenda njũrie mũndũ atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa matwĩrire ciringi 1000 ĩno ndĩkaruta wĩra na ĩno nĩyo mũkahũthĩra Ĩra- rĩ, ĩno njerũ. tũngĩathurire gũthiĩ na mbere kũmĩhũthĩra, nĩ tũngĩahũthĩrire? Tũngĩakĩhũthĩre yumĩte kũ? Nĩ tũngĩahũthĩrire twakĩrĩ nayo ĩrĩa ngũrũ. Ĩcoke ĩthire? Ĩ, ti ĩyo njerũ, ĩno ngũrũ. Ĩyo ngũrũ ĩrĩa twahũthĩra. Tũngĩahũthĩrire. No tũngĩathire na mbere. Nĩkĩ kĩngĩagiririe tũhũthĩre? Ĩngĩacokire ĩthire tondũ nĩũĩ mbeca cihũthĩkaga Good. That is Ĩngĩacokire the ĩthire. point. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mwĩroreri, mũthenya ũrĩa kwarĩ na noti ya ciringi 5, tondũ ũmĩririkane, Ĩ, yarĩ nĩ ya kwarĩ red, na ya ciringi 10 ndio yarĩ ya ngirini, na ya ciringi 20 yarĩ ya Gĩbaũ, blue. Nĩguo, ya blue. Yathire kũ? Nĩ macieherire thoko-inĩ. Ciatigire gũcabwo. Ciacirculateire ĩgĩthiĩ ya bengi, ĩgĩthiĩ CBK, ndiacokire thoko-inĩ. Koguo no ĩthire yaga gũcokio thoko-inĩ when it's circulation. No ti gũkĩra kũnjĩra ĩno ĩrarĩ mbeca ira, ĩno ti mbeca. So whatever the interest was, ndiũĩ. But the issue is, tũngĩaugire nĩ ngũkũrehera nawe ũhe cĩnji na ndehere ũrĩa ũngĩ, no ĩngĩathire na Na mbere. mbere. No ĩngĩathire, Koguo ũrĩa ndĩngĩacokire. kĩekire nĩ ĩyo ya tene yatigirio tũkĩrwo tũtigũcoka kũmĩhũthĩra, koguo circulation yayo ĩgĩthira na ĩkĩninwo basically. Ndĩathirire tondũ andũ matigirwo nayo, whatever the interest was. Nĩguo ndĩrauga, ndĩrenda kuonia andũ atĩrĩrĩ, mbeca ĩyo tondũ nĩwatigirwo nayo na kũrĩ andũ matũraga nayo rĩ, Ndĩngĩgũteithia. Ndĩngĩgũteithia tondũ nĩ maugire. No if you think about it, mbeca nĩ kĩrĩa twa agree ici nĩcio mbeca. Koguo twaria ũhoro wa cryptocurrency, ti mbeca. Number one, technology yathondekirwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe, na nĩ ngwenda kuuga ũguo categorically. Number one, decentralize nĩ kũ centralize. Gũthararia. Nĩ ta gũtharania gĩtama kĩu ũguo gĩikaire atĩ thirikari nĩyo kana kambuni kana handũ hothe hena gĩkundi kĩa andũ, ona tuge kĩama, tũtigagĩra mawathani mothe na chairman, Chairman, treasurer na na secretary. Secretary. Besides that, tũgathondeka kĩndũ gĩtagwo katiba. Andũ aya atatũ mwaka mũgima nĩ tũgũcokanĩrĩria indo citũ, mũico wa mwaka twĩke kĩndũ gĩtagwo general meeting. General meeting nĩ megũtũthomera mathabu. Nĩ ũkũigua andũ makĩng'ung'uana na kũu thutha makiuga nĩ tondũ mũndũ wothe wĩna mahinya thĩinĩ wa gĩkundi o gĩothe no ũra control that centralized power. Katiba ĩno tũthondekire rĩ, he mũndũ binafsi ũkuoya eke kĩndũ gĩtagwo endorsing, kũmĩkĩra hinya, nĩ gwĩka atĩa, kũmĩ execute. Rĩu kũringana na nũ unire watho rĩ, no moe mauge, "Ah, akorwo nĩ ng'ani ere Nĩ sawa. Hinge maitho." Nona? So that is what blockchain comes to solve, atĩ twatura mawatho tũtirabatara binadamu oke a execute. He technology ĩngĩhota kũ decentralize, gũtharania ũndũ ũcio, ĩkorwo by itself no ĩhote kũ execute process, no ĩhote kũ run ũndũ ũcio. So three things to learn: blockchain nĩyo technology ĩra enable mbeca ici tũrarĩrĩria ũmũthĩ, na blockchain nĩ ta network, nĩ ta ũrĩa tũkoragwo na M-Pesa, ĩranaga on Safaricom network. Airtel Money ĩranaga on Airtel, Airtel. network. Sijui T-Cash runs on, I don't know kana ni Telcom. Orange kana ni, oh, ni Telcom, something like that. So blockchain nĩ network Nĩ ta ĩyo. nĩ mũtambo. Nĩguo mũtambo ũcio, na it first came into use mwaka wa 2000 na magana what? 2009. 208. 28, aha. Blockchain. Then in 209, currency ya mbere, Mbeca mbeca ya ĩyo ya mbere, mbere ya ĩrĩa nenda-inĩ rĩu. Yahũthĩrire mũtambo ũyũ nĩguo yathondekirwo, na nĩyo ĩtagwo Bitcoin. Koguo Bitcoin nĩ mbeca. Mũndũ orio Bitcoin nĩ kĩ, ti investment, ti kĩndũ kĩu maũndũ mau mothe andũ meciragia, nĩ mbeca, full stop. Nĩ mbeca o ta ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ mbeca. Ta ũrĩa hihi rĩu kwĩna cia maratathi, nĩ mbeca o ta ciringi, nĩ mbeca o ta ndora, nĩ mbeca ta Ona reke yen. Tũmĩhananie ta M-Pesa, tondũ nĩ mbeca ĩtarĩ na physical, nĩ kĩndũ Ndũngĩhutia. Ndũngĩhutia. No nĩ ũramenya wĩ Nĩ nacio. Ũrahota kũmĩiga thĩinĩ wa kĩrĩa, wa thimũ yaku, o ta ũrĩa ũigaga mbeca M-Pesa ũkamenya ciĩho. Koguo M-Pesa nĩ mbeca. Koguo twamenya blockchain nĩ network, M-Pesa nĩ mbeca. Bitcoin nĩ mbeca. Cryptocurrency. Okay, blockchain nĩyo network. Cryptocurrency nĩ mbeca ici tũrarĩrĩria Ici ciothe rĩu. Cirahũthĩra mũtambo ũcio. Bitcoin nĩyo yarĩ mbeca ya mbere. Ya mbere. No tũkĩaria ũmũthĩ, 14 years later, mbeca icio kwĩna mĩthemba ngiri 22,900 ma kĩndũ. 20, Cirorete almost 23,000. 23,000 mbeca icio rĩu, kuma rĩu ici ingĩ rĩu no ta ũrĩa kwĩ Rĩu nĩ ta ũrĩa gũkoragwo currency na nyingĩ Kenya thĩinĩ wa shilling, thĩ. dollar, Japanese yen, ũguo. But rĩu Bitcoin ĩgakorwo nĩ tayo dollar, nĩyo backbone ya network ĩno, mũtambo. Nĩyo baba yao. Nĩyo baba yao, nĩyo most popular. Nĩyo yaumĩte mbere. Yes. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na Anthony Mũrutari ũhoro wa thũgũrĩ ya mbeca cia nenda-inĩ, na mũno makĩria kwamba gũtaũkwo ciũkĩte atĩa na nĩkĩ hasa rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo crypto, rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo blockchain. Nĩ atwĩra nĩ mũtambo ũcio cinyitĩrĩire, na agĩtũtarĩria atĩ Bitcoin nĩyo yarĩ mbeca ya mbere ĩ kana thĩinĩ wa mbeca icio cia nenda-inĩ nĩyo yaimĩte ĩ ya mbere, na thutha ũcio nĩ gũkoretwo na nyingĩ mũno, na agĩtũtarĩria cikĩrĩ almost 23,000. Na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũria, ũngĩenda kwanjia gũkorwo ũgĩkĩ ũgĩthogorana na mbeca cia nenda-inĩ ũngĩka atĩa? Tondũ tũtarĩrie ti kũigithia, ti investment, no nĩ mbeca, na ũrĩa ũkoragwo ũkĩona ta rĩu mbeca ci thĩinĩ wa thimũ yaku kũringana na kĩrĩa ũrahũthĩra, kana nĩ M-Pesa, kana nĩ Airtel Money, kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ, nĩ ũrona mbeca ciaku. Nĩ egũtũtarĩria na kĩrĩa ciĩgiĩ mbia. Ngũgũnengeria ciringi 300,000 kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũngĩrika harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, wĩkĩre paybill ya 570 31 31, account nĩ mwĩkĩre kiugo Jazz, na wĩkĩre ciringi ciaku 99, ngũnengeria 300,000 Kenyan shillings kahinda gatakĩrĩ kũraihu. 570 31 31, account name kiugo nĩ Jaza, ciringi nĩ 99, na nĩ ngũkũnengeria ciringi 300,000, na nĩ ngakorwo ngĩkũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Koguo no wĩikare thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ngakĩona mawoni maku kũrĩa mwena wa Facebook, mũndũ akiuga, "Cryptocurrency is the way to go." Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũkenyi Jakan. Ngakĩona andũ mekuo mũno makĩria thĩinĩ wa mũtambo, na handũ he andũ mataũkĩtwo tayari, na he andũ nĩ njũĩ mara ndikwenda marathogora kana mararuta wĩra na mbeca ici already. Ũmwe wĩ ũmwe wao, kana we ndigwĩciria nĩ wĩkuaga cash rĩu we? Niĩ ona M-Pesa. Mbeca ciakwa ihutanagia na economy ĩno ĩngĩ. Ngĩthiĩ kũgũra gĩkombe gĩa cai thĩinĩ wa uchumi ũcio. Nĩguo o uchumi rĩu ũyũ witũ. Ũyũ rĩu wanyu. Nĩguo. Wa mbeca cia ciĩtaga pesa ya kuyeyuka. Tondũ waciga mũhuko o mũthenya cira lose value. Nĩguo. No ici cia crypto o mũthenya cithiaga cikĩongererekaga value. O nĩcio. Wamenya, very important, wamenya imera. Wamenya imera. There are Hau nĩho seasons. kiĩrĩ. Yes. Na- Wamenya imera. Aha. Na reke ndĩmĩ break down mũndũ ũtarĩ ũra understand bitcoin kana crypto ũrĩa irutaga wĩra. He kĩndũ gĩtagwo dominance. Dominance nĩ Kĩrĩa kĩ dominance nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo rĩu gĩkuĩte ũritũ thĩiniĩ. Kĩrĩa kĩra rule, kĩrĩa kĩratawara. Ĩĩ. Bitcoin ũguo ĩkoragwo ĩ popular, nĩyo ĩkoragwo ĩ dominated the crypto market. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa platforms iria cikoragwo cikĩonania data ya Nĩyo ĩna hinya mũno. Nĩyo ĩna hinya mũno na nĩyo yarĩ ya mbere, koguo nĩ tayo dollar ya thĩ ĩyo. And what happens, out of coin ici ciothe tũrarĩrĩria, close to 23,000, bitcoin na coin ĩngĩ, the numbers two strongest, ĩtagwo Ethereum, cidominataga market 65, almost 65% of the time. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kũmenya nĩ rĩrĩ, now that coin igĩrĩ out of coin 20,000, you get me? Ehe. You'll want to understand ciĩbehavaga atĩ, tondũ then that means ũrĩa ciĩbehavaga nĩguo ĩkũ influence market ũrĩa ĩbehavaga. Nĩguo Kinyambe nĩ wĩka ũndũ, no ngwenda tũmenye thoko ici cierĩ, thĩ ici cierĩ, tondũ nĩ thĩ igĩrĩ waiga, hena thĩ ĩno ya mbeca cia kwĩyeyuka na hena Hena ya thĩ ĩrĩa tũtarona ũrĩa cihotaga gũkorwo cikĩingĩra, tondũ Cigĩ-communicate. cikĩingĩra na nĩ tũgũkorwo ũgĩtũtarĩria ũhoro ũcio. Mũreri wa Kameme TV, tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaria, ngakĩhoka atĩ nĩ ũrebundithia. No njĩtĩkĩria ngũmenyithie ciĩgiĩ Penta Mabati Factory, kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate, ĩgatongoria he ũthondeki na wendia wa mabati, nginya ĩgakĩheo Excellence Awards 2019 ita the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati maya nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ marĩ na warranty ya 15 years harĩ ngĩnji ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ ngĩnji ya 30. Nĩ mabati matahunyũkaga. Mĩthemba ya mabati nĩ ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve, Corrugated, na mokaga na marangi matigaine. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda, bata nĩ ũmahe gĩthimi gĩaku, na nĩ megũkũrehera harĩa hothe ũrĩ Kenya handũ yarũma hatarĩ na marĩhi ma transport, makĩhũthĩra thikũ 4 tu kuma wamahe order. Rĩha deposit ya 50%, ici ingĩ ũrĩhe makinya mabati gwaku, na gũtirĩ kambuni ĩngĩ ya mabati ĩheanaga ũtungata ũyũ tiga ĩno ya Penta Mabati. Ningĩ no ũrĩhe o kahora na installment nginya ũkarĩkia, warĩkia makũrehere mabati maku. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatiFactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Ũgakorwo ũgĩkĩgĩra mabati mega na ũkagita nyũmba yaku na mabati mega na magoro. Nĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩthomithia gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Aha, twĩ harĩa rĩu ha Ndĩ stuck hau ha Penta Mabati. Hau ha Penta Mabati nĩ ũkũgitana. Penta Mabati. Ĩhĩ, tondũ rĩu twĩ on set na nĩndĩraigua rĩ, advertisement nĩ ciĩkagwo kaingĩ cia makambuni, no rĩu wagweta mũthuri ũcio nĩ mũthuri njũĩ, Mr. Njuguna, nĩ mũthuri wa bata na wĩigĩrĩrĩki. Koguo rĩ, ndĩrona nĩ mũĩ kũvet maũndũ marĩa mũkoragwo mũkĩra eroreri anyu. So Haya, tukwa rĩu kwĩna nĩ no cicie mbeca cia nenda-inĩ. Nĩ njũĩ hihi mũndũ ũrĩa araigua atĩrĩrĩ, mbeca ĩno, bitcoin ĩno rĩ, tondũ ndiramĩhutia, no tũrĩa ta rĩu thimũ mbeca ciĩ thĩinĩ wa thimũ yakwa, ndihotaga gũcihutia, no nĩ ngwenda gũbatara gũciruta thĩ ĩyo ciũke ciambe cikĩndeithia gũkĩgũra ĩkorwo nĩ cabbage na kĩrĩa kĩngĩ. Hena ũhotekeku wa gũkorwo gĩkĩka ũguo? Na ona tũtanakinya kũu rĩ, mũndũ ekwanjĩrĩria harĩ mũndũ waigua ena interest ya gũkorwo nĩ arenda gũkorwo e thĩ ĩyo rĩ, nĩ niwe ndĩramĩta thĩ ĩyo tondũ nĩguo ĩkĩhana na twĩ thĩ ĩno ĩngĩ rĩ, egũkĩra atĩa, ekwanjĩrĩria ha? Mbeca cia maratathi cigagwo thĩinĩ wa Bengi. kĩbeti. O gĩbeti. Wĩna cio mũhuko rĩ, Ĩĩ, nĩ ũkũiga. Ũcigaga wallet-inĩ thĩinĩ wa gĩbeti. Haya, ici ingĩ cia M-Pesa rĩ, ũkoragwo na application ũramenya ciĩ hau thĩinĩ. Koguo ona ici cia bitcoin na cryptocurrency rĩ, ũrabatara gũkorwo tu na gĩbeti kĩayo, wallet thimũ-inĩ, nĩ kĩndũ digital gĩ thimũ-inĩ. Ĩta e-wallet tuge. Is an e-wallet. So angĩkorwo no ũhote kũmĩiga hau rĩ, ũcoke wonio kĩndũ gĩa kerĩ. O ta ũrĩa ũĩ ndĩna M-Pesa ingĩenda kũhutia iria cia kawaida akorwo ndikũrĩha na M-Pesa ngũthiĩ agent-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ o ta ũrĩa twaririe from the beginning ona tũgĩka barter trade, nĩ kwarĩ thoko twekaga exchange. So nĩ kũrĩ exchanges nyingĩ mũno makĩria ya 570. Thoko itabanagia Thoko thũgũrĩ ciĩ ĩno. thĩiniĩ online, ũgũkorwo mũgĩthiĩ mũgakorana mũrĩ agũri na endia, is a live market bũrũri o wothe thĩ ng'ima. We wakua koini iria ciaku, you land in a local economy akorwo nĩ gũkũ Kenya. Kũrĩ na agũri na endia makoragwo thĩiniĩ wa thoko ĩyo 24/7. Koguo no ũhote kwendia kana kũgũra ciringi ciaku, bitcoin ciaku, ũgatũmĩrwo mbeca na M-Pesa kana ũgekĩrĩrwo bengi-inĩ kana harĩa hangĩ. Haya, wallet ĩno twahingũra rĩ, ta rĩu ũkĩhingũra email no ũhingũre na Gmail, tene twahingũraga na Yahoo, ngwĩciria icio nĩcio igĩrĩ. Ũkĩhingũra wallet ĩno rĩ, nĩ kũrĩ na site hasa ĩrĩa ũkũhũthĩra kũhingũra. Nĩ ũranyita kĩũria ndĩrakũria? Ũrĩa ndĩrakũ- Nĩ ndĩranyita. Na kĩndũ kĩa mbere andũ magĩrĩirwo manyite, key phrase kwĩ this entire discussion, decentralization. Nĩ Ũndũ ũrĩa gũtharania. tugire gũtharania. Gĩtama. Ũhoro ũyũ wathondekirwo nĩguo ũtharanie gĩtama. Koguo rĩ, hinya wa mbeca ici ndũrĩ na thirikari na ndũrĩ na hinya wa mbeca ici wĩna the consumer, wĩna Andũ, mũhũthĩri. ithuĩ Andũ. rĩu. Ĩĩ. Hinya wa mbeca ici wĩna ũ? Wĩna andũ. Wĩna andũ. Koguo okorwo nĩ kũ decentralize. Kũ decentralize nĩ kuga system toguo tũrauga ũhoro wa email na kĩ na kĩ. Data Icio he yothe mũndũ ũrerorera ũcontrolaga. thimũ-inĩ Nĩguo. ĩkoragwo ĩkiuma handũ hetagwo server source handũ. Nginya mwĩroreri kĩrĩa arerorera thaa ici screen-inĩ. Arerorera tondũ screen ĩrĩa data ĩyo ĩrauma gũkũ gwa Kameme is a central place, central source ĩgatũma ta ũrĩa mbeca ingĩ tũĩ ciumaga kwĩ CBK na thirikari igeka atĩa. Rĩu ici citiumaga central source, is decentralized. Kwĩ mũndũ Not wothe. centralized, decentralized. Koguo nĩ network ĩhana ũũ, mũndũ wothe wa thura kũhũthĩra network ĩno kana mbeca ici. The moment waingĩra thĩinĩ wa network ĩno, nĩ watuĩka custodian wa data kana information ĩyo ĩrauma handũ ha yume server-inĩ, rĩu ĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga is a distributed ledger, nĩ public notice board. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna advantage over the other kuga ũyũ nĩwe ũrĩkaga. No iguĩre ũrĩa tugire ũhoro wa chairman kana CBK aya marĩcabaga nyamũ ici. Rĩu gũtirĩ mũndũ wĩna advantage over the other. Nĩ ndĩrĩmenyaga ta ũrĩa itoĩ nĩ ciringi cigana ngiri ĩrathiũrũrũka in the marketplace. Nĩ njũĩ bitcoin nĩ cigana irathiũrũrũka. Only 21 million bitcoins cika exist against 8 billion people. Ũrĩa tugire supply demand. So when supply is limited, demand Igũrũ. ĩgathiĩ igũrũ. Thogora Price ũkahaica. ũkahaica. So which means what? 209 bitcoin yanjia, value ya bitcoin ĩmwe yarĩ zero. Yarĩ Yarĩ ta thĩ. ciringi kana kĩng'ori kana Nĩguo. very cheap. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mbeca ici, bitcoin ĩmwe ĩ kĩndũ mirioni ithatũ, 3.67 million. Ũkĩgũra ĩmwe ũguo? Ĩmwe. Jehova. Ithuĩ tũgũka kũgũra irĩkũ? Ĩmwe. Kana twethe- Tũrĩ tene tondũ njĩraga andũ when you still find atĩ no ĩgũrĩke nĩ mũndũ tondũ mirioni ithatũ nĩ andũ aingĩ. Is Mangĩona. cheaper than a car ici andũ meirie bara. Tũrĩ tene tondũ 21 million ona Kenya ng'ima ti mũndũ wothe ũngĩkorwo na bitcoin ng'ima eika E wika. against 8 billion. You get me? Nĩguo. Na rĩu bitcoin ĩno rĩ, nĩ twaririe ũhoro wa ũrĩa ũkũmĩhũthĩra na ũrĩa ũgwĩka atĩ. He kĩndũ ngwenda tũcoke thutha hanini, tũthome ũhoro wa imera ici. Haya, nyitĩrĩra o hau twambe tũikĩrie tũkĩrĩhe bills, tũgĩcokereria rĩu tũtarĩrie ũhoro wa imera na nĩkĩ gĩtũmaga supply na demand na thogora ũkĩhaice. Ngwĩciria icio It's nĩcio okay. imera nĩcio igũkontrolaga maũndũ mau mothe. Mwĩrori wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩtaũka ũhoro wa thũgũrĩ ya mbeca ya nenda-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Anthony atũtarĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo blockchain nĩkĩ, na atũtarĩirie crypto nĩkĩ na bitcoin, na nĩ aratũtarĩria seasons kana imera nĩcio itũmaga thogora wongerereke kana ũthiĩ thĩ. Tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ mau, no ndũgagĩthiĩ haraya, ke twambe tũthiĩ matuka-inĩ, tũgũcokerie thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV.